Makaya ma arĩmi a mĩraa kaunti-inĩ ya Meru mokĩte rĩrĩ kwĩrĩkanĩte thoko ya mĩraa nĩĩcokete thĩ. Arĩmi makiuga korwo thirikari nĩ yarekereirie mbeca iria rũhonge rwa ũrĩmi ũyũ rwagathĩkĩirwo bajeti-inĩ ya mwaka mũthiru ya ciringi milioni 130, ũrĩmi ũyũ nĩ ũngĩambĩtie kũgacĩra. Tunaona kama sisi hatuna wa kututetea. Hii mmea iko katika sheria, iliwekwa katika sheria na inatengewa budget kwa serikali. Kila mwaka pesa inawekwa. Tuko na karibu miaka 10 tangu hii pesa ya miraa iwe inatengwa. Na kila mwaka pesa huwekwa bilioni 1. Hatujui huwa inaenda wapi. Makiaria marĩ mwena wa Igembe kaunti-inĩ ĩyo, arĩmi aya marauga nĩ kĩeha kuona ũrĩmi ũngĩ ta wa kahũa na macani magĩthukĩrwo igĩna ciao, ĩndĩ mũrĩmi wa mĩraa akariganĩra. Rais wetu William Ruto, pia tunakuomba uhakikishe mkulima wa miraa amesaidika, kwa sababu kuna pesa zetu zilipitishwa na mbunge na National Assembly, pesa milioni 130 milioni ikuja kwa wakulima, haijafika Mheshimiwa Rais. Watu wengine tumeona wote wamepata pesa yao, wale ambayo walikuwa wamewekewa pesa, kama watu wa kaua, watu wa majani, watu wa masiwa, wote tumeona wamepewa pesa yao. Lakini kwa nini hii pesa ya miraa imecheleweshwa mpaka siku ya leo? Kwa hivyo mimi naomba hata waziri wetu Linturi akubali wakulima hawa, ajue ni watu wao na amepatiwa hii ministry ili aweze kushughulikia miraa. Hamwe na ici arĩmi aya nĩ matetete gũikũrũka gwa thogora wa mĩraa ũrĩa maũgiritanĩtie na kambuni iria ikoretwo igĩtua matua ma ũrĩa mĩraa ĩbatiĩ kwendio matagũkuruhania arĩmi. Tungetaka akuje tukae na yeye chini, kwa sababu tangu akuwe waziri hatujaweza kufanya mkutano yoyote na yeye, kama vile tumeona akitembea kila sehemu za hii nchi kutatua shinda za miraa, kutatua shinda za miwa, kutatua shinda za pyrethrum. Hatujaona hiyo ikitendeka. Mĩeri mĩnini mĩthiru mathogora ma mĩraa maikũrũkĩte kuma ciringi 160,000 harĩ o ikũnia rĩa mĩraa nginyagia ciringi 80,000, gũkũ ĩrĩa yendagio na ciohe kana gĩtũndũ ta ũrĩa mamĩtaga gĩkĩgwa kuma ciringi 1,200 nginyagia ciringi 600. Wakati kama hii miraa inapatikana Igembe North, kiangazi ikiingia tu mwezi wa 3 hakuna miraa huko, miraa imekauka yote. Sasa ndio tunasema hiyo pesa ikikuja tutasaidia kusimba mbao huko na watu wa Igembe North watakuwa wamesaidika. Plan tujenge, sababu wakulima wetu wa miraa saa hii wakati wa mvua wanatembea na miraa kwa mvua. Kwa hivyo tumeplan mambo mingi, kujenga shed cha miraa, pia kusaidia sako zetu za miraa, wakulima waweze kusaidika. Kwa hivyo mkulima wa miraa tu ako kwa shinda ile ile alikuwa naye kutoka 2022 mpaka sasa. Kaingĩ kĩmera-inĩ kĩa mbura mathogora ma miraa nĩ maikũrũkaga kumana na ũingĩ wayo thoko-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.